Ndirakwĩire mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mwana mwathani ũgocwo nĩ kahinda kangĩ kega ona kamwe kangĩ Ngai witũ tũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana. Mwaka ũyũ witũ wa kũreherio, mwaka ũyũ witũ wa gũcokererio, recovery and restoration. Ũyũ nĩ mwaka witũ ũrĩa tũkuona Ngai agĩtwĩka maũndũ macio, nĩyo nĩ thimũ ĩrĩa tũkoretwo tũgĩthingata, nĩyo tũkoretwo tũkĩrora kiumia gĩkĩ gĩothe kana actually kuma rĩrĩa twarũgirie mwaka. Tũkoretwo tũkĩona atĩ moritũ ti ma kuonania atĩ ndũkũrathimwo, tokorwo kĩu nĩkĩo kĩoneki kĩrĩa ũrĩendaga gũkuonia Ngai nĩegũkũrathima. Tondũ rĩrĩa Ngai anĩrĩra na iga ũyũ nĩngũrathima, ngoma ti gũkira akiraga kana akambĩrĩria kũhũra mahi, nĩ kwĩhĩta ehĩtaga akaiga ngeria rothe ingĩhota niĩ na ndaimono ciakwa nĩgetha ũyũ ndakarathimwo. Moritũ magagĩũka ũkona maũndũ mathũkire na mahĩngĩcĩka, no nĩ wega kũmenya atĩ Ngai nĩarathimaga ciana ciake, kana nĩ marona ta matekũrathimwo kana nĩ makinyĩte handũ magate mwĩhoko. Ndũkanorwo nĩ mwĩhoko igũrũ rĩgiĩ kũrathimwo gwaku nĩ Jehova. Ngai angĩrogocwo. Kiumia gĩkĩ ndĩrenda tũrore examples thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai cia andũ Ngai arathimire, cia andũ Ngai acokereirie, cia andũ Ngai arĩhĩirie. Na nĩkĩo tũraria ũhoro wĩgiĩ gwathĩrĩrwo kĩrathimo. Ningĩ kana nĩ ũrĩa wakinya handũ ũgeciria atĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe witũ Ngai arekire aciarwo mũrũme. Tondũ wekinya gũciarwo gwaku Ngai nĩakũĩ, nĩguo maandĩko maratwĩra atĩ gũciarwo gwaku gũtiatũmire Ngai amake na hahũke arigwo ũyũ aima kũ. Ngai nĩagwathĩrĩire kuma wĩ nda ya nyũkwa, Ngai nĩakũĩ na Ngai nĩakwamũrĩte na agatua wĩra ũrĩa ũkaruta. Noguo nĩguo ndĩrenda tũkorwo tũkĩrora gĩkĩ ihoro rĩgiĩ rũgano rwa mũndũ wetagwo Jakubu. Ndiũĩ kana Jakubu nĩũmũĩ, arĩ mũrũ wa Isaka. No mũthĩ ndĩrenda tuone atĩrĩrĩ, mwana ũyũ arĩ o mũnini arĩ o nda ya nyina nĩ harĩ maũndũ Ngai arĩtie mamwĩgiĩ. Na mũtũrĩre wake maũndũ marĩa mahanĩkaga nĩgetha mahingie ũrathi wa Ngai kana mũbango ũrĩa Ngai arĩ naguo igũrũ rĩgiĩ mwana ũyũ. Ndiũĩ kana nĩ wakinya handũ ũkamenya atĩ Isaka na Rebeka marĩ thaata, nĩ makinyĩte handũ makaga mwana. Nĩndorori ũũ, kuma rĩrĩa mahikanĩrie maikarire mwaka ũmwe ĩrĩ ĩtatũ 20 matarĩ magĩa mwana. Nĩ ũrĩ weciria ũguo? Matarĩ magĩa mwana. Na maandĩko maratũma ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 25 kuma mũraini wa 21 atĩrĩrĩ, Isaka agĩthaitha Jehova nĩ ũndũ wa mũtumia wake Rebeka tondũ arĩ thaata. Nĩguo maandĩko maratwĩra. To Ibrahimu na Isaka marĩ na thĩna ũcio, to Ibrahimu na Sara marĩ na thĩna ũcio, Isaka na Rebeka mena thĩna ũyũ. Nake Jehova akĩigua mahoya make na Rebeka mũtumia wake akĩgĩa nda. Nĩ wega tũmenyage atĩ mũthuri ũrĩ na hinya wa kũhoera mũtumia waku na wa kũmũrathima. Maandĩko magathiĩ na mbere kuuga atĩ natuo twana tũu tũkĩgĩa na kũu nda yake, nake akĩyũria atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ ũrekĩka kũrĩ niĩ nĩkĩ? Nĩ ũndũ ũcio agĩthiĩ gũtuĩria ũhoro harĩ Jehova. Nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndũrĩrĩ igĩrĩ irĩ nda yaku na andũ a mĩthemba ĩrĩ kuma nda yaku nĩngamatigithania. Nĩ gĩthemba kĩmwe nĩgĩgakĩra kĩrĩa kĩngĩ hinya, na ũrĩa mũkũrũ nĩagatungata ũrĩa mũnini. Nĩguo maandĩko ma Ngai maratwĩra. Ũguo rĩndĩ kuma kĩambĩrĩria kinya ciana citarĩ iraciarwo, Ngai nĩaria ũhoro wĩgiĩ ciana ici, na nĩaiga atĩrĩrĩ, ũrĩa mũnini nĩagakĩria ũrĩa mũkũrũ hinya. Ngai nĩaiga atĩ wĩna ndũrĩrĩ igũrũ. Nĩndĩramenya ũtũrĩte wĩ thaata, andũ matũraga magũthekagĩrĩra, no nĩndĩrakũrathima na ndũrĩrĩ igũrũ. Recovery yaku nĩkũ happen. Agacoka ona Isaka ona Esau na Jakubu matanaciarwo, Ngai akĩaria igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre ya ciana ici, akiuga onokorwo ũrĩa mũnini nĩakonekana ta atigĩtwo na thutha, nĩakonekana ta maũndũ make matarathiĩ wega, niĩ ngatũma recover tondũ nĩagakĩria hinya ũrĩa mũkũrũ. My brother, Ngai nĩ harĩ ũndũ arĩtie igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre waku. Tokorwo mami wanyu na baba wanyu matiarathĩirwo rĩrĩa waciaragwo, no maandĩko ma Ngai nĩmarathĩte makiuga atĩ ithuĩ twĩ ũmbi wa Ngai tũmbĩtwo thĩinĩ wa Kristo Jesũ nĩ ũndũ wa wĩra mwega ũrĩa Ngai atũharĩrĩirie. Ũgĩũka gũciarwo, Ngai ndahaukire akĩrigwo gwĩka atĩa nawe, aca. Efeso 2:10 aratwĩra atĩ nĩ kũrĩ wĩra ũrĩa Ngai atũharĩrĩirie nĩgetha tũũrute. Na ningĩ ingĩenda gũkũmĩria mũthenya wa ũmũthĩ atĩ we wathĩrĩirwo kĩrathimo. Ona angĩkorwo maũndũ matirathiĩ ũrĩa ũngĩenda makorwo magĩthiĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, my brother na my sister, no nyende ũmenye wathĩrĩirwo kĩrathimo, wathĩrĩirio kwambarario, wathĩrĩirio gũcokererio, wathĩrĩirio kũrĩhĩrio nĩ Ngai. Ũguo nĩguo maandĩko maratwĩra. Tokorwo mbeca ciaku nĩguo irathira na nĩ ũrarigwo gũgũthiĩ atĩa, ndũgũkua, wathĩrĩirio kũrathimo.
thokoro wi thibitari na nio thikiriria message ino na ni rarigwo maundu meguthii atia ndugukua wathiririo kirathimo unginyita kigo kia Ngai no kiumbure thini wa muturire waku no menye ati we wi mbeu ya kirathimo ndiri hindi ikago ikoma thini waku mbeu ya gucokererio mbeu ya kurihirio thini waku ti wetera weteio rathimo mbeu thini waku Ngai ni kuri maundu Ngai aritie megie muturire waku no ngithie na mbere kumathingata recovery yaku no ikuhapeni tondu niguo kiugo kia Ngai kiratwira gwiciria aciari ni meraga Jacob makamwira we ni turona maundu maku ta matarathi wega no mbeu ya kurathimo thini waku nari korwo twamenya na tunyihibirie mayati ithu tigwetera tweteire turathimo turi arathime na mbeu ya kirathimo thini witu Ngai akurathime reke tuhoe nitwagucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesu ni gutwariria na gutumiria kiugo gĩa kũmũthenya wa ũmũthĩ na turirikanie ati maundu no makorwo matirathi uria tungenda makorwo magĩthiĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ no mbeu ya kũrathimo thĩinĩ witũ. My brother na my sister tokorwo mena ciũria mareuria ciĩgiĩ mĩtũrĩre yaku mwathani maririkanie mũthenya wa ũmũthĩ ati ũmathĩrĩirie kĩrathimo kana nĩ kũrĩ andũ maramaruma kana situation cionekana ta ya mokĩrĩra kana ta mararumwo mwathani mateithie kũmenya ati mbeu ya kĩrathimo thĩinĩ wao ona maundu magikorwo mahana atia mbeu ĩno no igathundũka na no igatherema tondu we ni ũrathimaga ciana ciaku ni thengi ni guturirikania ati twathĩrĩirio kĩrathimo ni twagutia na ni twagucokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesu tũhoya na twetikia amen amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega ndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ waku kunyitanĩra hamwe nani thengi nĩ ũndũ wa time yaku ona message icio ũranyandĩkĩra ona nĩ thengi nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno ĩgatuĩka kĩrathimo harĩ mũndũ ũngĩ ndũkariganĩrwo wathĩrĩirwo kũrathimo Ngai agwĩke wega asante sana thengi nĩ time yaku ndacokia ngatho.